Of Raila Amolo Tinga Chuma Lie Ba Tinga. Kangĩtwo ti kũhũngwo mahũri, interview nĩ kũhũngwo mahũri. Asa. Aca. Kũhũngwo mahũri nĩ gũ scrutinize. Nĩ It's like interrogation. grilling. Ta gũthiĩ kwa DCI. Kũu nĩkuo kũhũngwo mahũri. Kũ interview anga nĩ ta gũthũrimwo. Ĩĩ, nĩ tuge nĩ gũthũrimwo. Yes. Ĩĩ. Well, it's not your average interview. Ĩĩ. Andũ arĩa marathiĩ kũu rĩ, Ĩĩ. CV ciao itirĩ na hobbies. Yeah, yeah, andũ mandĩkĩte atĩ swimming, Reading, socializing, traveling. Hiking. Na andũ amwe matiũĩ hiking nĩkĩ, hiking, bike riding. CV ciao rĩu nĩ hĩtũkĩte ha hobbies. Na CV ciao rĩ, Ĩĩ. ithirutĩirwo ciugo intaneti-inĩ atĩ ma interpersonal skills are amiable. Nĩ andũ mena CV mata. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Tongĩrora CV ya Mheshimiwa Martha Karua rĩ, that's a decorated curriculum vitae. Ĩĩ. Yes. Ndungu kana ndungu? Nĩ ndungu. Ti CV ũcabeirwo nĩ biribo. No kamwĩra nenehia namba, nenehia Nenehia font. Ongerera font. Ikinye pĩjiti. Ithatũ na ya gatatũ ndĩihũraga. Ndĩ hobbies wĩkĩra paragraph 4 na referees ũgekĩra andũ 10. Ĩĩ. Ĩĩ. No, these are serious people, the likes of kina Peter Kenneth, Ĩĩ. the likes of Stephen Kalonzo Musyoka. Ehe. Yes. Ĩĩ. Of course there is Lee. Governor Lee Governor Lee, Kinyanjui. yes. Ĩĩ. Governor Oparanya. These are people with heavy curriculum vitae. Ona Joho nĩ ndĩramuonire ira. Yes. Ĩĩ. Icio na citietwo okay, Joho no ihĩnje hanini. Tina ũru. Andũ nao matikĩigananaga. Icio na citietagwo CV. Ĩĩ. Ciĩtagwo resume. Ĩĩ. Yes. Where is your resume? Ĩĩ. Yes. Ta rĩu ya Kalonzo angĩigĩrĩra metha igũrũ rĩ. Yes. Nĩ mũkũ Mr. Ndio mathaa merĩ. Yeah, I tell you, you see, Ĩĩ. Kalonzo Ĩĩ. is senior counsel. He's not just a member of the bar, he's a senior counsel. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ũhoro wake practice of the law rĩ, it's probably 100 pages. Ĩĩ, na ndũtarĩte diplomacy. Ndũtarĩte diplomacy, he has been in diplomatic missions. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. You know Kalonzo has a bigger name ona na kũrĩa nja gũkĩra nginya gũkũ. Ĩĩ. He is no Kalonzo is a diplomatic icon. Ĩĩ. Nĩ mũndũ wana negotiate nginya peace talk. Ĩĩ. Yes. Mũndũ ũcio akĩrĩ na CV ndungu. Yes. Ĩĩ. Ndio. Ĩĩ. Rĩu andũ ta acio rĩ, nĩkĩo ona rĩu nĩ mendekithĩtio nĩkĩ? Nĩ ciama ciao. Their respective political parties. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũrona andũ rĩu atũ CV tũnini. Ĩĩ. Wagĩrĩirwo ũndũ ta baba yao. Tuĩkĩte nĩ mũshortlist. Ĩĩ. Yes, your name's Clifford. Ĩĩ. Which university did you go to? Ah, mimi ni India, India. Mimi nimekuwa India. Mimi ile masomo nime hii ile kitabu nimekula India. Ai. Si mchezo. Mimi si mchezo. Mimi mkinipea hiyo kitu hiyo. Kitu ya kwanza ndo kula. Ĩĩ. Well, it's not for everyone. Ĩĩ. Wetani akĩrũgire mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, onake angĩrehe CV yake to hũthũ. Ĩĩ. Ĩ hũthũ. Ĩĩ. Na ahũre thimũ akoria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nasikia mnaendelea kufanya interview. Ĩĩ. You know, mimi hata ningekuwa hapo hiyo interview ningebomoa. Manake unajua pande hii nilikosa portfolio. Huku tuliambiwa tushikane wawili wawili kama kanyaga. Ĩĩ. Tuliambiwa huku ni tutu. Ni, a, Kalo, how is Kalonzo faring? Ningependa mnitumie ripoti ya Kalonzo. Jua alipata marks ngapi? Score. I really am interested kujua ilienda aje. And also nitumia za Peter Kenneth. You see, this is interesting. Andigweciria kuona ĩkĩko ũũ. Aca, and I think it's a good thing. It's a good thing. Ĩĩ, andũ makamba makaigĩrĩrwo metha-inĩ. Yes. Magacungwo. Yes. And it's a good thing gũtina kĩheo opening atĩ ya ku apply. Kĩraburaire andũ 200,000. Nginya kĩenjo nĩ angĩ applyĩte. Mera hau, no, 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 suguno ipasi. Ndĩraiguire mũndũ athiĩ interview rĩ. Yes. Nĩ ũracoka ũkorio rĩu wagĩtambũrũkia wagĩtambũrĩca we nĩ weũ. Yes. Nĩ ũrorio what are you bringing on the table? Ĩĩ. Yes. This is politics. It's politics. You know, even if you have a decorated CV, what is your political leverage and mileage for that matter? Yes. Mũhĩnga mũnene rĩu wĩ hau. Yes. Tondũ nĩ ũkũria atĩrĩ nĩ kura cigana ũratũrehera. Ĩĩ. Ti wanjie kuga atĩ gwitũ nĩ ngumo mũno. Aca. No, give us actual figures. Ĩĩ. Yes. Nĩ kura cigana ũngĩrehe. How much influence Ĩĩ. do you wield? Ĩĩ. Yes. Na worio ũguo rĩ. Yes. Nĩ ũthũkĩũria kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra ũrio atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ũkĩrehe kura. Yes. Kombeini-inĩ rĩ. Yes. Ũkũnyita itemi atĩa? Yes. Rĩu nĩ gĩkĩondo. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho seneta angĩingĩrĩra. Kĩndũ kĩa mbere Ĩĩ. ni nikubarike niseme kwamba mkinipatia hii deputy Ĩĩ. niko na shopa tatu, Ĩĩ. niko na shopa tatu, Ĩĩ. ndege ithatũ ndĩkĩmũnete rĩ Ĩĩ. Icio nĩ macirate. icio hau mwagĩrĩirwo mwambe muhe maxi itanyiĩire 60, tondũ ndamba ndoka na ndege iria ikũmũkuaga Na ndĩ chimburandi. Na icio ngũciandĩka marĩtwa marĩa mũrenda ndĩciandĩke, ciakwa ciĩcoragwo nginya kaburaita cicorwo baba. Ĩĩ. Ningĩ oro hau rĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ ndĩ nginya nĩ ndĩ mwaki wa mabara. Ĩĩ. Andũ nĩ manjũĩ bara iria njakĩte Ĩĩ. nĩ nyingĩ cia Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Aronekana na mwangi wa iria tiga nake rĩu nĩ presidential candidate. Hena gĩake. Ena gĩake. Ĩĩ. Korwo rĩu hau agĩauga mbere ngũrehe ng'ombe turera O harĩa twathiĩ njaũ. O harĩa twathiĩ andũ 10 a mbere njaũ. Campaign ciothe iria tũgũkorwo tũgĩka o mũciĩ kũu tũgatiga mũkamo, andũ magakama. Ona tũtakĩoete. Tondũ ndĩrona kũndũ gũkũ kwĩna ngoma, niĩ ndĩ mau mau niĩ kairĩtu niĩ. Ah, it will be very interesting to watch. Gatweterere tuone ũrĩa gũgũikara. Ĩĩ. But that's an interesting one. Very interesting. Ĩĩ. No twamba twakĩmwĩra CV icio itirĩ na hobbies. Na itiratwarwo na mbaca ya A4. Ah, ah. Acio nĩ CV mũndũ aroka akuĩirwo. Ĩĩ. Yes. Nĩ ateithĩrĩria. Heavy curriculum vitae. Ĩĩ. Ti nyamũ ũngĩkũnja wĩikie igoti na thĩinĩ. 7 na 38. Mathaa ũkĩmenyithio.